Ũthikĩrĩrie ũigue. Reke njigue. Thengiũ. Kũhana atĩa, Daniel? Gũtirĩ na ũru. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũkinya studio citũ. Thengio. Ĩĩ. Yes, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndona ũkuanĩtie, ũkuanĩtie, no tamba gũtwĩra nĩkĩ ũkuanĩtie rĩ, na nginya thimũ rĩ. Rĩrĩa ĩngĩ mũgeni ĩngĩ tũmeraga mũndũ ahorie thimũ oka studio yaku, nĩ njũĩ tũtikũhoria. Yakwa tũtikũhoria. Ĩĩ, na nowe tu, arĩa angĩ othe moka nĩ marĩhoragia. Ĩĩ. Tũtwĩre wĩũ. Njĩtagwo Njũgũna na njĩtagwo Daniel Njũgũna kuma Afradi, Kiambu County. Ĩĩ, na ndĩ innovator. Nĩ thunduraga tũmacini ta ĩno njũkĩte nayo haha ũguo. Macini icio nĩcio cindeithagia, nĩcio cingitagĩra ingiuga ũguo, okorwo nĩ terms cia security, na nocio hũthagĩra kwa living yakwa, na noyo iteithĩtie kwandĩka andũ arĩa ndĩ nao kĩrĩa-inĩ wĩra-inĩ wakwa. Ĩĩ. Wĩna ta mĩaka ĩigana ũguo, Njũgũna? Thaa ici ndĩna mĩaka 24. 24 years? Ĩĩ. Na maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ maũndũ mekĩtwo nĩ andũ anene. Nĩguo njĩragwo nĩ andũ. Ĩĩ. Na Njũgũna, mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, kaĩ waciarĩtwo wĩ genius? Ah, andũ nĩ manjĩraga nyonekaga ndĩ genius, no nĩ ndona nyona nĩ maũndũ nomo to nĩ mũndũ aikaragwo ũguo ũkona ta wĩ kĩroto-inĩ, ũkaiga ndĩna thĩna fulani wĩ haha. Rĩu thĩna ũyũ ĩ ũgũtatuthi Ũkwethera kĩhonia kĩ? Ũkũwethera kĩhonia nĩkĩ? Rĩu no ũkĩe na kamacini karĩa gakũhota gũka gwĩka atĩa, gũthondeka problem Mũrimũ ũcio ĩyo. uma naguo. Ĩĩ. Haya, ta twĩre atĩrĩrĩ, wathomeire kũ, na ũgĩthoma wathomaga atĩa? Nĩkĩ wendete mũno wĩ thukuru? Tondũ nokorwo ona tũraiga guo, na nokorwo nginya mbĩthĩki wahĩtũkaga mũno, mũmĩtaga mbĩthĩki hĩndĩ yanyu? Tũmĩtaga basic kana fake. Physics. Ĩĩ. Thomeire cukuru wĩtagwo Gathaiti Primary School. Ĩrĩa Ĩ kũu mũciĩ, Afradi? ĩrĩa o Afradi, ũrorete mwena wa Nyambarĩ. Ĩĩ. Secondary? Alafu secondary ndendaga gũthomera ũbatiri, that is Haya, wendete gũthiĩ seminary? Gĩthiĩ seminary, ngĩthomera Kiserian Junior Seminary. Nĩndamĩona harĩa wahĩtũka Ebulbul. Ũkũhatũka Ebulbul, ũcoke Ngong'o, ngene tũracoka na Rũngai, ũgĩthiĩ mwena wa Isinya. Ĩĩ, kũu ĩ nĩkuo ndathomeire, ngĩcoka ngĩona ĩyo ndĩarĩ call yakwa. Ũkĩona ndũrĩ na rĩtana. Ndiarĩ na Rĩtagwo rĩtana rĩu, ndiarĩ na rĩtana rĩu, no Ngai nĩanjĩtĩte rĩtana-inĩ rĩngĩ. Ũgĩthomera seminary. Seminary rĩ, kũu Kiserian rĩ, junior seminary rĩ, kũrĩ maũndũ wathomaga megiĩ maũndũ maya wĩkaga thaa ici? Okay, kũu nĩkuo ingiuga maũndũ maingĩ hakiri ciakwa ciahingũkĩire wega, tondũ ndĩ primary ndathondekaga tũindo. Ta tũrĩkũ? Ah, ndathondekaga ciĩtagwo irabuta. Irabuta nĩ tondũ ũngĩoya gĩbiriti, ũthiĩ wohe wohe na karatathi kau ga gĩbiriti, wathiĩ rĩngĩ okorwo nĩ ũtukũ nĩ wakĩmenya icio ũrĩa cikoragwo ci njaganu, ũgathiĩ ũkaingĩra kahiga-inĩ, ũkaribũra, akaruta he sound ĩrutaga tarĩ mũcinga ũguo. Rĩu andũ makamaka. Rĩu tũindo tũu na gũthondeka tũthimũ, ndambire gũthondeka thimũ ndĩ mũnini biũ. O inyuĩ mũkũrĩte na thimũ? Inyuĩ mũkĩrĩ na bahati. Tũkũrĩte na thimũ. Ĩni. Koguo na thaa ici no ũhote gũthondeka thimũ? Na thimũ nĩ nduraga. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũngĩthondeka thaa ici? Na thaa ici ndĩna indo cingĩrĩte market-inĩ. Ndĩna macini ĩtagwo incubator, nĩ yakwa from scratch, na ĩingĩrĩte market-inĩ, he andũ maracihũthĩra. Ndĩ market-inĩ na incubator icio cia capacity kuma ĩrĩa lowest 30 matumbĩ capacity, ũthiĩ wongereire ũguo 352, 528, 1824, 1000. Currently macini yakwa ĩrahũndi matumbĩ 3000 ĩrĩa ndĩ nayo. Atĩ wĩna incubator? Incubator nĩ ti ya gũtũrĩkithia Nĩ ya tũcui? Nĩ ya gũtũrĩkithia tũcui. Haya, ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩyo ĩngĩ? Ndĩna CCTV cameras, na nĩ ngũmuonia ũrĩa ciraruta. Thaa ici nĩndahota kũmonitor ũrĩa guothe gũikarĩte mũciĩ. Wĩ haha? Ĩĩ. No ũmenye gwaku ũrĩa kũhana? Nguona ũrĩa ngũkũ ciakwa ciraka, nĩ cina thĩna wothe cinacio. Macini ciakwa ona thiĩte, ona ingĩkorwo thiĩte nja wa bũrũri, ngũhota gũkorwo ngĩcimonitor ũrĩa ciraikara kana ũguo cina fault yothe. Ah. Haya, koguo incubator, CCTV. Halafu nĩ kũu mũciĩ twĩna kĩrĩa nĩ gĩcagi-inĩ. Ĩĩ, nĩ gĩcagi. Na ndĩ proud gũkorwo nyumĩte gĩcagi-inĩ. Thumu nĩ mũingĩ wa ng'ombe. Rĩu ngona rĩrĩ Gĩcoro kĩa ng'ombe. Gĩcoro kĩa ng'ombe, tũhũthĩre trash ĩrĩa twĩnayo, tũmĩ recycle, tũgũkorwo tũkĩona gas kuma harĩ yo. Koguo kwanyu ũrugaga? Turugaga na gasi, biogas. Biogas. Ah. Haya, icio nĩ indo ithatũ. Alafu nĩ thondekete mix yakwa ya gũtukania irio cia quality njetereire ciume. Tondũ nĩ mũndũ the biggest consumer, ndũngĩkũhe cai ta ũyũ na ndũrĩ waũnyua, nĩwona ndũngĩthiĩ ndwamenya ũrĩa effect ũrĩa gũkorwo wĩnacio kwĩ mwĩrĩ wakwa. Nĩ ndukanagia irio ciakwa, he maki yakwa rĩtĩ njetereire yume nĩguo ihote cikorwo cikĩingĩra irio ciakwa. O ũheo mũhũri ũrĩa wa kuonania kĩndũ kĩu nĩ kĩagĩrĩire kũhũthĩka nĩ mũingĩ. Nĩ ciratestwo, cianda test thaa ici. Rĩu mũndũ no ndingĩũka ngũhe, ndahota gũkũragĩra ngũkũ, nĩ ndarĩ the biggest consumer. Nyonete cigĩthiĩ wega, like currently I have ndĩna ngũkũ 4,000 icirorete 4,000. Ngũkũ 4,000. Na ngoragwo ngĩprocess irio ciakwa rĩu rĩ. Ũgĩthĩagĩra irio. Na ndĩrona cigĩthiĩ wega. Ũgĩthĩa irio rĩ, ũgũraga kĩ na kĩ na kĩ na kĩ? Thiaga ngagũra, ũtirĩ ndũngiuga nĩ ũhe mũndũ ũthondeka irio kĩrĩa irio ati iria ni this is a standard, gũtirĩ. Tondũ rĩu ũka na formula yakwa na nĩ formulate formula yakwa, ona ũrĩa bata nĩ ũkorwo ũgĩkinyia crude protein in terms cia fiber na protein na rĩu kĩrĩa, I mean, nutrients iria cirendekana nĩ ngũkũ. Tutanamba nginya gũthiĩ kwĩ mĩrori nĩgetha tũmwĩre nĩkĩ tũrarĩrĩria rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ gũthomera ũthomeire kana maimaga kũ? Ngiuga nĩ ta experience ũguo. Tarĩu experience ya gũthondeka irio cia ngũkũ rĩ, yaima kũ? Nĩ ũkũ Na research. gũtirĩ kũndũ kũu cigĩthondekagĩrwo mũciĩ? Hatirĩ handũ cithondekagĩrwo, nĩ gũka wĩke research. Rĩu wathiĩ wagũra, rĩu nĩ ũrona at least ũkona nĩ passion, no kũrigwo wĩna passion nĩ maũndũ ndũngĩka ũtarĩ na passion. Tondũ let's take a, like the machine ĩyo ndĩnayo ĩtĩkĩte close to 6 years, ĩgakorwo nĩ yatuĩka atĩ nĩ ndamĩtesti, ngona hatchability yake. Ndambia na kamacini kanini ka matumbĩ 30, ngĩũka ngĩ advance, ngĩ advance nginya hau nginyĩte rĩu. Ona ũkĩingĩra ũkwĩra mũndũ ĩ nĩ ũramenya ona ya breakdown, ta rĩu ona nĩ njĩkaga service ya macini ĩyo. Rĩu nĩkĩ kwĩna breakdown ĩ njĩthiaga gwĩka repair. Thank you muno. Umuthi thiini wa studio twina Daniel Njuguna, njamba njĩthĩ, nĩguo nĩ ya mĩaka 24, na maũndũ marĩa ĩkĩte nĩ maũndũ hihi maikaragĩrwo thĩ nĩ ma engineer, no ũyũ gĩkĩ ngwĩciria nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ũkona mũndũ ũcio maũndũ marĩa areka, nĩguo athondekete nyamũ ya gũtũrĩkithia, macini ya gũtũrĩkithia matumbĩ ma tũcui nginya tũgatuĩka ngũkũ, nginya kuma ĩkaigĩrwo itumbĩ nginya rĩgatuĩka gacui, nĩyo ĩtagwo incubator. Agacoka mũndũ ũyũ no arugaga gwake na gas, na nĩguo na mĩaka 24, na nĩguo mũndũ ũyũ ndarĩgeria hau, no athondekete CCTV, aranjĩra haha nĩ aramenya gwake mũciĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩguo ningĩ nĩacokete agathondeka macini ya gũtukania irio iria aheaga mahiũ make na makĩria irio cia ngũkũ. Na nĩ wakĩgua maũndũ macio mothe ti handũ athiĩte agathomera, nĩ kĩheo na gũkorwo akĩrora thĩna ũrĩa enaguo kama kuma kwao mũciĩ, akahota gũcarĩria kĩhonia. We mbeũ njĩthĩ wĩ harĩa ũrĩ, nokorwo ũraiga atĩ gũtirĩ wĩra, nokorwo ũraiga atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka, nĩ wagĩte mũtũrĩre, mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, ũmũthĩ oya karamu o rĩngĩ na woe ibuku tũthome, wone ũkiuma haha rĩ, wata gũkorwo wĩna nginya wĩra waku wa mũthenya wa rũciũ na wĩra ũrĩkũheaga ũboco. Ũmũthĩ mũthenya wake tũkorwo tũkĩrongoreria ũrĩa tũngĩkũria na tũgĩkorwo na maũndũ mangĩtũteithia kwĩgacĩrithia na makĩria kuonjoka nĩ tũkorwo tũgĩtuĩka andũ magacĩrĩte mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, namba yakwa ya SMS nĩ 22888. Mũgeni witũ thĩinĩ wa studio etagwo Daniel Njuguna, na nĩ wakĩgua maũndũ marĩa ekaga. Reke tũmũmenye makĩria na tũmenye maũndũ maya aratwĩra kana nĩmo marutaga wĩra, ndũgagĩkorwo ningĩ ũkĩgũra macini ĩcoke ĩtuĩke rĩrĩ wekĩra itumbĩ no kũhũra ĩkũhũra. Atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwambĩrĩria ndeto ĩno ya gũthondeka incubator, nĩ gwĩciria weciragia nĩ ũgatuĩka mũrĩmi kana? Ingiuga he handũ ndandĩkĩtwo wĩra, ndarutaga wĩra kambuni-inĩ ya Bata Factory ĩrĩa ĩrĩ Muru. O Bata. Bata nĩ ndutĩte, ndathiĩ ndarutaga wĩra kũu ũguo. Rĩu ngĩruta wĩra kũu, he mũndũ wanjĩrire akĩnjĩra ndĩna challenge ĩmwe, wendo gũtiambĩtie gũkorwo kwĩna kĩrĩa kwĩna macini ici citiarĩ common ũguo, that's around kĩndũ 2011 ũguo. Mũndũ akĩnjĩra ndĩna thĩna ĩndo nĩguo kwarĩ na biacara ya kĩrĩa ya ngũkũ ici ciĩtagwo kana tũcui twĩtagwo quail, quail business. Twa kwĩrũ. Akĩnjĩra ndĩrenda gũgatũrĩkĩria tũcui tũtũ na tũrĩkagia mwaka ũmwe, ndakũhe challenge. Matumbĩ mothe ũgũbatara nĩ ndĩrĩkũheaga. Nĩguo wamwĩrire? Nĩguo anjĩrire. No make sure matumbĩ nĩ watũrĩkia, tondũ mwaka ũmwe wathira citatigĩte mĩeri 2, ndigũkorwo ndingĩka atĩa, ndigũkorwo ndĩna breed ĩyo, na wakumenya hĩndĩ ĩyo nĩguo kwa biacara yakĩrĩ njega ya nyamũ icio. Cia kwĩrũ. Cia kwĩrũ. Ngĩthiĩ ngĩikara thĩ, ngĩgeria kamacini ka mbere, gagĩfail. Wagakĩte nake ta twĩre ũgĩkanjĩrĩria Okay, gwaka ndahũthire ngĩetha plywood. Ndetha plywood ĩ, rĩu kĩndũ ta ngũkũ ngĩthoma, rĩu ndaigĩte ngũkũ, ngĩambĩrĩria wĩra wakwa, ndambĩrĩria na ngũkũ 2. Tambia tige wĩna mĩaka 24? Ĩĩ. Na 2011 nderutithania mathabu nĩ mĩaka 6 mĩthiru. Mĩaka 5 mĩthiru. Koguo na mĩaka 18. Ĩni. Koguo ima thukuru Ndathire seminary? Wathire? Ndathire direct, ndiahotire kũgĩa chance ya gũthiĩ na mbere na university. Mathomo, ĩĩ. Atĩ kũingĩra atĩ college guka ndaingĩrie no ndathiaga gwĩka computer. Ngĩka basics na computer science. Rĩu ngĩtua kwa advance, ngĩthoma mĩeri 6. Ndiahotire nĩ ta nĩ college. Mbeca ikiaga. Mbeca cikĩamba cikĩhiana ta ciathiĩ thĩ ũguo. Ndiahotire kwa advance na mbere rĩngĩ. Nĩguo gũthiĩ wandĩkwo kwa bata degree. rĩu. Ngĩkwa ndandĩkwo rĩu. Rĩu wandĩkwo bata nĩguo werwo nĩ mũndũ atĩ nĩarenda ũmũtũrĩkĩrie tũcui twa nĩrĩa kwĩrwo. Tũcui twa kwĩrwo nĩ aratwenda. Rĩu nĩguo ndathire ngĩetha computer, ngĩthoma ngũkũ. Ndathoma ngũkũ ngona at least ũngĩrora wambe ũstudy ngũkũ wega, wone ngũkũ ũrĩa ĩkaga, ũrĩa ĩbievaga. Ĩkomagĩrĩria ĩkomagĩrĩria matumbĩ. Ngũkũ ndĩkomagĩrĩria, ĩna science ciayo. Ngũkũ ĩ harĩa wona ikarĩte ũguo nĩgarũraga matumbĩ mayo na mathagu ũguo, kana ĩkaingĩria mũkanye. O itumbĩ Ĩkagarũra. nĩrĩgarũragwo, ĩ? Itumbĩ no mũhaka rĩkorwo rĩkĩgarũrwo nĩguo gacui karĩa ke thĩiniĩ gakorwo gakĩtũmĩra embryo ĩrĩa yothe na protein karĩa irio icio cia hau thĩiniĩ. Rĩu ngĩmenya ndĩrenda gũka na kĩndũ exactly ta ngũkũ ũguo ĩrĩa behave, nĩguo ngote hote kuona solution ya kĩrĩa ndĩrenda. Haya. Nĩguo ndathire ndarĩ ngĩetha fan ici cia computer ici cirutaga rĩera. Rĩu ngĩgeria ngĩetha ngirobu, ngĩkĩra mĩena na mĩena nĩguo hote gũkũ achieve temperature ĩrĩa ndendaga na achieve humidity ĩrĩa ĩrendekana. Luckily, out of matumbĩ 30, ndonire tũcui tũigana? Twĩrĩ. Twĩrĩ. Rita rĩa mbere. Ngĩona haha hena hope. O, amba tige rita rĩa mbere watũrĩkia tũcui twĩrĩ tu? Tũcui twĩrĩ out of that. Ta tambia twĩre macini ĩrĩa ndĩrona haha rĩ, ĩrĩa nĩ ĩrĩkũ rĩu? Ĩrĩa nĩ okay? Ĩno nĩyo incubator yakwa. Ĩno ĩna capacity hũndaga matumbĩ 3,000 atago. 3,000 etago? Ah. No kĩambĩrĩria wanjĩra wambĩrĩrie na matumbĩ 30. Ndambĩrĩria na matumbĩ 30. Na rĩu tũtũ nĩ tũcui rĩu twa mũthenya ũmwe? Tũtũ nĩ one day old. Na rĩu rĩ, matumbĩ kũrĩ ũndũ mangĩũka mangĩgũtũrĩkania mũthenya ũmwe? Matumbĩ itumbĩ rĩtitũrĩkaga o mũthenya ũmwe tondũ development ti ya mũthenya ũmwe, ĩtĩka at least 3 days. Gacui ka mbere gakaima ona no tũrathakathaka harĩa, gagathiĩ gũkenia tũtũ tũngĩ, akamĩrũgarũgĩra, akamĩra hũkĩrai mai, na tũ tũgatuĩka excited, tũkambia rĩu O tuga kũrĩo. tũtũ tũngĩ tũkĩgamba. Tũrĩu tũramenya tũtũ tũngĩ nĩ tumire, na tũgũkorwo tũgĩ struggle no he handũ twĩhinyĩrĩirie gũkorwo tũgĩtuĩka excited nĩguo tume kĩrĩa matumbĩ-inĩ. Oh. Haya, rĩkarĩa ndĩrona gacui harĩa. Rĩu gaka nĩ gacui ka mũthenya ũmwe? Aka nĩ ka mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Na rĩu rĩu tũtũ nĩtuo ũtũrĩkagia? Tũtũ nĩ tũndũrĩkagia. Na incubator ĩrĩa rĩ, ndĩrona wakĩte na mbaũ. Ndekĩte hũthĩrĩte mbaũ. Ta twĩre rĩu, wanjĩra rĩa mbere ũgĩaka wambĩrĩrie na plywood. Ndahũthĩrire plywood. Na ũkĩiga matumbĩ 30. Ĩĩ. Merĩ tu. No, ĩyo nĩ success rate igana atĩa? Ĩyo ndingiuga yarĩ perfect. Ĩni tondũ yarĩ very perfect, tondũ nĩ ũndũ itarĩ ndeka. Ta rĩu ngĩciria nĩkĩ wathomire matũrĩka merĩ Hau tu? ũguo thĩna nĩ rĩrĩ, ndiarĩ na digital thermometers and humidity controllers nĩguo ingĩciĩta na gĩthũngũ. Icio nĩcio Gũthima ũrugarĩ. Cirathima ũrugarĩ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩinĩ nĩguo itumbĩ rĩu rĩikare at optimum temperature iria ciagĩrĩire. Rĩu ndambindaga ndahũthĩrĩte manyu, ndahũthagĩra thermometer. Rĩu ngagwatia thitima, ngambindi ngakoma, no rĩngĩ nĩ wahota kwaga kũigua rĩngĩ temperature cigakorwo nĩ cicutire rĩngĩ igũrũ Tondũ kana nĩ cikagũa. kũhiũha. Nĩ kũhiũha tondũ nĩ ĩraruta ũrugarĩ ũrĩa wagĩrĩire. Ona ngũkũ nĩ ũrugarĩ na ũhehu rĩrĩa yaima maguoya, ĩyo humidity nĩyo yagĩrĩire. Ah. Rĩu haya, rĩu, wathomire kĩ? Rĩu wacokire ũgĩka atĩa rita rĩa kerĩ? Rĩa kerĩ nĩguo ndambirie gwetha controller icio, ngono waciona controller icio nĩcio ciokire, ngĩcimount wega na Controller wathondekire na kĩ? Controller nĩguo handũ ndathire ngĩgũra controller ya kĩrĩa ndagũrire, ya kĩrĩa ndagũrĩte, controller ĩno ya cia oven. Icio nĩyo ndacokire kũhũthĩra ya kerĩ. Ĩyo controller ĩyo nĩyo ĩkaga ũrĩa ĩthimaga temperature cia oven. Rĩu ngĩmenya temperature, thĩna wa temperature nĩ wathira. Rĩu hau ũguo rĩu nĩho ndathire na mbere na gũtũrĩkia. Gĩtũrĩki ma kerĩ, by the out of rĩu nĩ ndũ ndagĩire na courage tondũ problem ĩno nĩ yacovirwo. Rĩu ndaigĩire matumbĩ, hĩndĩ ĩyo ndacokire nginya 100, ndakuire ngoro kũnengera, akĩnjongerera 100, akĩnjĩra oya tũrĩkie macio. Out of that ngĩhũra 50. Ngĩmenya rĩu nĩ ndambia Wĩ sawa. kũingĩra, ndambia kũingĩra, nĩ ndambia kũingĩra, nĩ ndambia kũingĩra thoko-inĩ. Tũkĩingĩrĩra thoko nake, ngĩra thoko nake nĩguo ndonire mbeca cia kũigana, ngĩgũra controller rĩu ĩrĩa yagĩrĩire ĩna temperature na humidity, na ngĩrugĩa automate kila kĩndũ macini-inĩ such that ni no kila kĩndũ nĩ Na gũtirĩ automatic. Na gũtirĩ kũndũ ũthomeire wĩra ũyũ? Ati handũ thomeire. No gũkira ũgakira ũguo ũgeciria, ũgathiĩ ũkarora ũkona haha no njĩkĩona, no njĩkĩona. Wokĩra ũtukũ waigua kĩidea gĩkaima, ũgathiĩ ũgeka atĩ? Rĩu hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ toro wĩcirie ũndũ, ta rĩu kĩndũ ta thaa 9 ũguo, Kona ndaima already ndaikara gatĩ-inĩ gakwa. Mũndũ akorwo na pen, aragoma hena pen na hena ibuku, wambi gũcora kĩndũ, just sketch, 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 sketch. Rũciũ ũkĩambĩrĩria ũkanyitithania gaka na gaka, ngarĩki gũtura ĩno, ndingĩkwĩrwo ndambĩrĩria no ũrĩa ndĩrokire kũmĩrĩkia. Ĩno rĩu nĩ ndũ? Ĩno nĩ ĩra Tabia boostaga nyene. Nyamũ ĩno nĩ boostaga kĩrĩa signal ciakwa ĩ mũciĩ. Ĩ. Ehe. Rĩu nĩ wamĩgwatia? Ĩ, nĩ ikaraga no. Ĩtahũthagĩra thitima? Nĩ hũthagĩra thitima. Nĩ ndakĩona wagwatia ya kana. Gaka kena ihiga rĩa coin 5. Oh, ũcarĩirie ihiga rĩa rĩako? Ĩ, gaka nĩ coin 5. Ĩ. Na kahũthĩrĩte ihiga tarĩ rĩa thimũ? No rĩa kĩrĩa rĩa toci. Nĩ ihiga rĩa toci? Ĩ, battery chargeable. Oh, nĩ nĩ kũrĩ charge? Ah. Rĩu gaka nĩ gatũ? Gaka ĩno nĩ motion sensor. Ũngĩona wa move 9 meters around Atĩ weka atĩa? Wĩ 9 meters around handũ Ũngĩkorwo kuhĩrĩria mita compound-inĩ 9. yakwa, ĩ, compound-inĩ, kuma compound-inĩ yakwa, nĩ kuona ũrĩa kũrathiĩ, ambe ĩka notify macini-inĩ nĩguo yambie kũrekodi. Rĩu no ũngĩkorwo Atĩrĩrĩ, ũhĩtie. Ũtanamba gũtwĩra ũhoro wa kamera ĩno rĩ, ĩno nĩyo sensor? Ĩno nĩyo sensor ya kũmenya mũndũ ya around. Ta rĩu koguo ta tuge Kamau gavana rĩ, nĩ tuge na ena nyũmba yake, rĩu gake gũkaiga ha? Kahinda gaka nĩ ĩno to ndimĩrĩkĩtie, ĩtagwo prototype, nĩ gũtest ndĩratest ũrĩa behave. Nĩmĩcuragia handũ igũrũ ũguo. Handũ ĩhithĩte? Handũ ĩhithĩte atĩ mũndũ ũramĩona, such that wakuhĩrĩria ũguo, ka distance kau, ĩra notify kĩrĩa? Kamera. Ĩra notify kamera. Ĩkanjia kũrekodi. Ĩkambia kũrekodi rĩu ona ũtathiĩ Oh, ũthiĩte. koguo rĩ, kamera ndĩkũrekondi kĩndũ ĩtarĩ na bata Ĩtarĩ na nakĩo. bata Ĩkũrekondi nakĩo. haiguĩka hena mũndũ. Na mũndũ ũcio nĩ mita 9. Mita 9 nĩ 9. fiti 20 na kĩndũ. Ĩ, nĩ Ũguo na fiti. mũndũ nyũmba ya ena kĩa ta gĩa by 100 ngĩti-inĩ nĩ ekũigua, nĩ ekuoneka. Nĩ akuoneka ũrĩa ĩreka. Haya, rĩu rĩ, gaka rĩ, nĩko rĩu sensor? Nĩ karamũrĩka. Onani he ũndũ ũrathiĩ na mbere haha ũguo. Nona. Rĩu kamera nĩ ĩronania? Kamera nĩ gũkorwo ĩkĩona icio, ndĩrageria kũ receive signal icio. Cioka nĩ ngũkwĩra. Haya, rĩu signal ya ĩũkaga gwĩ thimũ-inĩ yaku? Yũkaga thimũ-inĩ yakwa. Koguo rĩu na thimũ na nĩ gũkũringana na distance yakwa na kũrĩa kamacini ta gaka karĩ? Aca, ndĩra depend. Tondũ? Ĩno ĩ ĩno ũrahũthĩra internet. Internet is everywhere. Ĩ, rĩu signal cikiuma kũrĩa hena ga server thondekete on the other ĩtagwo backend. Backend ĩyo nĩyo ĩranjikĩria signal ũrĩa kũraikara. Ĩgakwĩra kũrĩa he mũndũ woka nĩguo kagĩtoi. Ĩroka, ĩroka ĩkamba ĩkarekodi. Ya rekodi, yamba ya rekodi ona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ĩgakorwo ĩgĩikia signal. Na kahiga gaka nĩ gagũtuĩka rĩngĩ thitima cingĩũra? Ah, gaka nĩ karekodaga gaka. Hena backup system ya kũiga kĩrĩa rĩu thitima Information? Ya ĩngĩũra, hena backup running on inverter. Rĩu macini ciakwa cirĩ ciahora cirana continuously. Na mũndũ ũyũ ũgĩ ũrutĩte kũwe nĩyo na nĩ Ndikĩrĩ ũrakĩendia? Ndagĩkwĩra rĩrĩa ĩngĩ ĩno yarĩ na information. Ndanũraga nguo bado rĩrĩa kũraira. Ĩkanũra nguo? Ĩkanũra nguo rĩngĩ ona kwambia kura. Ai we, rĩu ndũkwanjia ũkona mĩrango yahingũka. Ĩno rĩu ĩmeha moko mayo magũthiĩ kuona? Ĩna rĩrĩa police no ndingĩhota gũkua indo ciothe ndĩcirehe studio. Rĩu atĩ ĩna kĩndũ kĩngĩ kĩanũre nguo? Ĩna ũtukũ nĩ ya the moment yairĩrwo, ĩna sensor cia igũrũ. The moment yatatĩrwo nĩ mbura ũguo, mĩrango yakwa yamĩhingũra na kĩrĩa na that system ya Gwaku mũciĩ rĩu? Ĩ, ĩkũhingũra mũrango, ũkehingũra ũguo, gwĩka rotate cikaingĩra nyũmba, koguo cia Nguo? gũciũka ciĩni. Ai we, Njũgũna, Njũgũna nayo agĩtuonia ũhoro no gũkĩragwo atĩrĩrĩ, kwĩragwo mwana orire orirwo mbere ya gukawe atĩrĩrĩ, ndaurĩrwo kana kwaura na ndirĩ kuona gũtirĩ mũndũ nyũmba, ndigũkorwo na wasiwasi? Kila kĩndũ ndakora kĩra control maũndũ makwa mothe nĩ njĩkaga na thimũ, nĩ thimũ ĩndeithagia. No tũhũthagĩra thimũ kũhũthĩra M-Pesa. Thimũ hatirĩ ũndũ ĩtangĩgwĩkĩra, bata nĩ ũmĩre ũrĩa ndĩrenda ũnjĩkĩre na ũkorwo wĩna macini ĩyo. Ta ndereria haha hakuoya nguo, tondũ ona no harandica. Nĩ tuge rĩu ndaima gwakwa na na ndigire nguo nja na ciĩ mũkanda-inĩ na nĩ kwaura na gũtirĩ mũndũ, ĩkuoya nguo icio cingĩre atĩa? Ah, technology ĩrĩa ndahũthĩrĩte nĩ rĩrĩ, nĩ pulley system. Pulley system no gũkorwo ndirakwa ndathiĩte cukuru gũthoma ki programming, no ndihotire gũkorwo ndĩna ngĩna ũgĩ ũcio wa gũprogram. Rĩu kĩndũ njũĩ na mũtwe wakwa nĩ logic. No hũthĩre maybe diode, resistor, transistor, icio nĩ components ihũthĩkagĩrwo electronic-inĩ. Ĩtagwo logic circuits. Ĩ complete a certain function, no tũrĩa ũngĩthiĩ gwĩka atĩ ũgwatie switch, switch ya gwatia kĩ ya gwatia thitima. Ũcio ũngĩcombine ta tũtũ twa AC, tũtũ resistor ici na tũmatawa tũtũ, ũngĩmĩtukania nĩ gwĩka function ĩrĩa ũrĩa Ũrenda. ũrenda. Rĩu ndahũthĩrĩte pulley na mũkwa wakwa. The moment sensor ĩyo yekaga ũrĩa ndonethiire handũ ngĩona rĩrĩ ta rĩu ũgĩthamba bafu-inĩ nĩ ndũkũriganĩrwo nĩ kũhũri maĩ, ũgwĩka atĩa? Nyũmba yothe ũgũkora ihũrĩte kĩ? Maĩ. Ihũrĩte maĩ. Rĩu ngĩona rĩu haha hena ũndũ ũngĩhũthĩra ũgĩ ta ũcio, ũkorwo the sensor ĩyo yairĩrwo ĩkomandi pulley ci haha, kĩrĩa gũkorwo wĩkĩrĩte pulley mũkanda-inĩ, yakomandwo nĩ mbura irahambia gũthiũrũrũkia pulley icio ciga nyũmba, cikaingĩra nyũmba, koguo ciaku ndũgũkorwo ciarĩkia ĩhore kana? Nĩ ĩna limit switch handũ yagĩrĩirwo nĩ gũkinya mũico, ĩkiuma na ĩkĩingĩra thĩiniĩ. Ũgĩ ũcio noguo ũhũthĩrĩte heki he macini iria tondũ no the moment ciratanio matumbĩ ũguo, yakinya handũ ĩkarũgama na tũgũtani mwena ũyũ ũngĩ ĩkarũgama. Ũrĩa ũnjĩrire ngũkũ ĩgarũraga ĩyo yenyewe na mathagu mayo. Koguo ũguo noguo ũguo ndaikara thĩ nĩ gwĩciria ũndũ ũkona ingĩka ũũ ĩ, nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkorwo ũkĩndeithia. Atĩrĩrĩ, ngũrie Njũgũna, anake nĩ gwĩtigĩra metigĩraga gwĩciria kũringana na ũrĩa rĩu we wona wonete na ũgathoma nawe mwenyewe? Ti gwĩtigĩra ingiuga andũ maretigĩra gwĩciria, ta atĩ ona indo ici nĩ cirenda kĩ, korwo ũgĩcoka kĩ, ũgĩcoka Mũhuko. Mũhuko, tondũ ũngĩthiĩ kũheo indo ici, ona rĩu ũgũthiĩ ta ndambinda ngaruta wĩra nĩguo ũhote gwĩka atĩa, tondũ ũgĩthiĩ gũcikuĩte mũciari atĩ ingĩhe 3,000 thũkie thimũ wona ndĩra make sense ona hanini. Rĩu no kũbidi ũthũkũme ciaku nĩguo ũkorwo ũgĩthũkia thimũ. Thimũ iria ndanathũkia nĩ more than over 20 or so, nĩguo ũgĩũke kwĩ ũmenye function ĩkaga atĩa, ĩno ĩkaga atĩa, na ngũona atĩa result ĩrĩa nguona. Nĩ wonaga ta wĩ wa mwanya gũkĩra andũ arĩa angĩ mĩcirĩrie-inĩ, ta hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte na anake a rika rĩaku rĩ, nĩ wonaga ta ũreciria mũno kũmakĩra, nĩ magũteithagia nginya kuongerera meciria marĩa wĩ namo? Okay, ndũngĩhota kuga, ingiuga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota gũthiĩ wĩ ika. Obvious mũndũ information ĩrĩa kana ũrĩa agũkwĩra ĩ, no ĩgũteithie kana ĩgũteithie ku advance kĩ harĩa ũkinyĩte, tondũ mbeca tũtihetwo meciria mahianaine. Ingiuga atĩ by the way, I'm very simple, na mũndũ nĩ hinya mũndũ akwĩra nĩ warĩ TV-inĩ, ona andũ magĩũka. Ta rĩu rĩngĩ he andũ mahoya namba ciakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na show ĩyo. Rĩu mũndũ agũka mũciĩ anjĩra ndĩrenda njui, hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ũguo, ndĩrenda mwanake ũrĩa ũtũrĩkagia ngũkũ kĩga kĩta kĩrĩa ndonete wĩ mũnini mũno, ona rĩu gũikara ũguo rĩu thiaga nga-adapt, rĩu ngona gĩkĩ no ta kĩheo, no ta ũrĩa rĩu ingiuga rĩu gũcora kana wĩkĩ, kĩu nĩ kĩheo gĩakwa rĩngĩ gũthondeka indo ici na cigatuĩka kĩ successful. Rĩu ndingĩiga atĩ nĩ ũrĩa njikaga mpaka na kĩ kana kĩ. Haya, tũrĩ ũhoro wa biogas nayo. Biogas nayo rĩ, mũtaratara wa biogas nĩ ũhoro ũcio nĩ wanarĩrĩrio kũndũ kũingĩ, na we waku gas wa nĩgetha wĩcirie ũhoro wa biogas, tondũ ti mũndũ wa gũthomithirie rĩ, rĩciria rĩokire atĩa mũtwe-inĩ waku? Rĩciria ndĩ cukuru to indo imwe twatestaga tũrĩ o cukuru, nĩ wathiaga ũkoya ka drum rĩngĩ tũgathiĩ, ndathiaga kĩrĩa was the best, ndahetwo kĩrĩa nyamũ nyingĩ. Science Congress. Science Congress, ati ndandia misa ndĩ cukuru. Rĩu ĩ ndathiaga ndageretie biogas ĩyo, ndũgagĩtheke nĩ ũndũ ĩno ĩngĩ ndĩ cukuru. Ya thukuru yathire atĩa? He ũndũ twathire twĩ cukuru ũkĩo ndakwa nĩ kĩheo bafu ĩ, tũgĩteo yarĩ kĩrĩa yarĩ yathiĩte ĩtoku, ona magũrũ ma ngari, magũrũ ma ngari makoragwo na kĩ, makoragwo na tube ya thĩiniĩ. Tũkoya tube ĩyo, tũgekĩra mĩberethi, ĩna mũberethi ũmwe wa kũingĩra, mũberethi ũmwe wa kĩ, wa kuma, wa kwambata, ũgacoka ũgatũrĩkia kĩrĩa tarĩ gakunĩko, ũgatũra marima, ũkaingĩria harĩa ũguo. Hau nĩho twathondekete shower ya mbere. Rĩu Atĩa? No nĩ tairi. Nĩ tairi nĩguo ndanyita tairi, tairi nĩ ĩhuhĩre? Tairi ndĩhuhĩrĩtwo. Ĩ flat. Ĩ flat. Wĩra tũkiri mũbaibũ mwena ũyũ na tũkiri ũngĩ wa kwambata na igũrũ. Haha hena valve ĩraingĩria maĩ, ũkahoria ĩno, ona maĩ ma kũihũra haha magoka maingĩre, makorwo me raised na gravity. Ũingĩri maĩ haha ũguo, ona waingĩri maĩ hau, magoka maihũre kĩnyamũ-inĩ gĩkĩ, tibu gĩkĩ gĩaku. Maihũra, ithe ndũkũhinga valve ĩno, ko maĩ matingĩcoka na thutha, matirĩ na return valve ya nĩwahingia, magũcoka mahũthĩra one way, wakinyanga harĩa no kũnjũgĩthambaga. No gwĩthamba no gũkira ũguo geciria no mũthukuru. Gwĩkĩra ũguo twĩ cukuru. Rĩu rĩu nĩho ndathire ngĩciria ũhoro wa biogas, tũkĩhũthĩra mĩtũngi, twahũthĩra mĩtũngi tũni ũgoka mwaki kanini. Rĩu ngiuma ndĩna idea, yes, biogas can work. No mwaka ũtest kĩndũ ũtarĩ ũraingĩra ũgũgĩtwara kuga nĩ gĩkũruta ĩ, ũkamenya kĩ ũkũhũthĩra atĩa. Rĩu nĩguo ndahũthĩrire kamũtũngi gakĩruta ngasi. Rĩu karuta ngasi tiguo ndĩraimire, ngĩũka ngĩhũthĩra drum, ngĩetha kĩndũ kĩu kĩnene. Ai, ngĩhũthĩra drum ici cia cuma cikĩruta, ngĩona nĩ cirarĩo, ngĩamba ngĩthondekera mũkũrũ wakwa, nĩndakuona akĩnoga to harĩa ndutĩte ĩ nĩ hanene. Etagwo atĩa? Etagwo Jennifer Jerry, nĩ njũĩ thaa ici nĩ maranyona. Etagwo nyina wao? Etagwo nyina wa Mĩrĩ. Ta werũgamĩre o hau thina wa mĩrĩ tũgũka kũrĩa gũkũgeithia. Na ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa andũ mangĩhota gwĩkũria maũndũ merũ, mũndũ agakorwo agĩciria kaũndũ kerũ gegũteithia mũtũrĩre wake na gegũtũma atĩ mũndũ ũcio nĩ aroneka he ũndũ areka na kũhũthia mũikarĩre. Mwanake ũyũ twĩnake thĩinĩ wa studio wĩtagwo Daniel Njũgũna, na nĩ waigua maũndũ marĩa mothe ageretie na agathondeka. Namba itũ ya thimũ, ngũririkanie rĩngĩ, nĩ 0706 525252 kana 0706535353, na namba ya SMS no ĩraruta wĩra, nĩ 22488. Na tũkwambĩrĩra na mũndũ gwĩtwo Jeni e mwena ũrĩa wa Nyĩrĩ. Jeni, kũhana atĩa? Ndĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ, nĩ kĩũria wĩ nakĩo kana nĩ woni? Nĩ kĩũria ndĩ nakĩo. Ũria. Ngenda kũũria mũgeni witũ atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, nguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ wahĩnga, ndo ndarigwo nguo iroima mũkanda-inĩ atĩ ikaingĩra nyũmba na ndarĩ kuo, na maybe nyũmba nĩ hinge njica na mĩrango, nguo icio ciaingĩra atĩa? Ĩĩ. Thengio mũno, Jeni kuma Nyĩrĩ, na ũgeithanie Nyĩrĩ mũno. Thank you so so much. Haya, karibu sana. Ĩĩ, nĩ ngũgeithania, ĩĩ. Ĩĩ, halo Inoro rũcinĩ, hello. Halo, wakĩrwo ta rũcinĩ. Gũtina kaũru mũnyĩrĩ. Ĩĩ, nĩ ũcio nĩ wa Mbarire wa Kabatini mwena wa Nakuru ĩ. Reke niĩ njigue nĩ ndarera mũno nĩ tondũ wa mwanake ũcio. Nena 24 years. Ĩĩ, na mĩaka 24. Ĩĩ, reke niĩ njigue mũndũ witũ he kĩũria wa mũria. Anake arĩa nĩ maretigĩra kũnogia nginya hakiri ciao. Ũngĩrora mwanake ũcio, maũndũ marĩa athundũrĩte na ti gĩthomo nakĩo kĩa igũrũ rĩ, nĩ gũkũhe mũndũ creative na akautithia meciria make wĩra. Nĩguo. Reke niĩ njigue ndakena mũno nĩ andũ a tũngĩrora nake. O niĩ ndĩ mũ technician, ndĩ mũbundi wa radio na TV na all these electronic devices, na nĩ ingĩagĩta nĩ tũmaũndũ twakwa ndanagundũra ũguo ingĩmenya tũngĩonana nake rĩ, no ngene mũno mũndũ witũ, tondũ no tũgĩkorwo tondũ ũcio nĩguo ũrandutĩte makĩria ma mĩaka 30. Kĩandĩke SMS 2488 nĩgetha tukĩmĩtuke namba yaku. Ĩ, nĩ wega, nĩguo ngwĩka. Thengio mũno. Haya, ũcio Thank you. ĩĩ, haya, nona harĩa ngũkwĩrĩte hegiĩ ũhoro wa kwandĩka nguo, ũrĩa atĩ nguo wacitiga mũkanda-inĩ, gũtirĩ mũndũ mũciĩ, na nĩ cieyoya na cieyanũra na cietwara nyũmba. Ingiuga atĩrĩrĩ, hau mĩrango-inĩ yakwa yarĩ na kĩrĩa ĩna sensor ĩna cio. The moment sensor cirari in coordination ciothe, kila kĩndũ gĩ program ĩtagwo CDM, central door locking machine. Machine ĩno ĩna sensors ciramenya ĩgũtwara karoko gacũhĩ ũguo na ĩcoke thutha, ĩcoke ĩhingũre ũguo. Sensor ici icio nĩcio ciratũma maũndũ mothe makorwo makĩhappen. Haya, rĩu rĩ, andũ mamakĩte mũno nĩwe. Andũ mamakĩte ũhoro wa mũndũ ũrahota gũkĩra ũguo agathondeka kĩndũ ena mĩaka 24 na ti gũthoma athomete. Ĩ, wĩ mũnini, wĩ gacari, nona gacari, nĩkĩ kĩngĩ wathondekaga ũrĩa mũndũ akiraga ũguo? Rĩu tuone, tũgerie gũgĩthuthuria nginya mũtũrĩre waku, tondũ nĩ watũgegia. Nĩ indo ũrĩa ngwĩrie, nĩ indo nyingĩ ona cia mũthee. Mũthee wakwa harĩa arĩ nĩ njũĩ araniwatch, nĩ indo nyingĩ ciake ndanathũkangia nake. Ũguo kĩragwo curiosity killed the cat. Rĩu curiosity ĩyo nĩyo ĩtũmĩte ngorwo ngĩũka gũthondeka this and this and this, kina ngahota kũingĩra marketing na indo icio ndĩ nacio ciothe. Haya, rĩu rĩ, inyuĩ mũretia namba ya mũndũ gwĩtwo Njũgũna, nĩ ngũmũnyitithania nake, koguo ndũkorie nĩkĩ kĩragiria tũheane namba yake rĩera-inĩ. Tikũrega tũregaga kũheana namba ya mũndũ mũgeni ũrĩa twarehe gũkũ thĩiniĩ rĩera-inĩ, no nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake, tondũ ti andũ othe mangĩkĩmũhũrĩra thimũ mena matanya mega. Andũ makoragwo mena maũndũ kana matanya mwanya mwanya, nĩkĩo onaga rĩu tũkĩrega kũheana namba cia thimũ, tondũ ti wega tũrehe mũgeni ta ũyũ na nĩ mwanake mũnini ũreyaka, acoke oke aigĩrĩrwo mũcinga ĩrwo ta twĩre ũguo nyamũ ĩyo ĩthondekagwo. Nĩ kwenda tũgakorwo tũkĩrora nginya kĩrĩa kĩragiria tũheane namba, koguo ndũkarakare nĩ kwaga kũheana namba yake. No we ũrĩtie kĩũria ũkĩenda namba yake wĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ tũgũkonyithania nake na nĩ mũgũkorwo mũkĩaranĩria na njĩra ya mwanya. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩ, mwanake ũcio nĩ kĩonereria kĩega harĩ njamba njĩthĩ. Ũyũ nĩ Wanjirũ kuma Rũirũ. Njamba njĩthĩ ũngĩamba gũciĩra atĩa kwanja andũ arĩa mena mĩaka yaku ma 20 nginya 25, tondũ ĩyo nĩyo rĩika rĩrĩa ũngiuga rĩ rĩaku? Okay, o toguo he andũ tũgũkĩte nao studio, twahota kuma gũka haha mbere tũkĩrĩkia. Andũ acio nĩ wĩra wakwa wĩtagwo, wĩra wakwa njuga ndĩ wĩtagwo Panaito Poultry Farms. Ĩyo nĩ farm ĩrĩa ndĩ nayo, na at least nĩ hotete kũhe andũ ta ĩrĩ ũguo, at least arĩa ndamenya kwĩna wĩra ũguo, nĩ tũhotaga gwĩka atĩa. Kuona kanyamu hau at the end of the day kuona kanyamu ngiuga andũ ethĩ mũndũ ndakeire na ũrĩa areka kĩ kĩnini kana gĩ kĩnene kĩu nĩkĩo kĩratuĩka atĩa mũndũ andũ othe metereire white collar job tũrĩ tũtingĩiganĩra obici no to tũtiganĩra ithuothe obici ĩ rĩu kĩrĩa wĩna kĩo gĩkũingĩria ta rĩu okorwo nĩ maũndũ ma mũnyui wa ndawa ũguo maũndũ matagĩrĩire ũguo mangĩtũma mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ĩgĩthũka. Ĩno ti biacara ndĩragwĩkĩra no ta rĩu macini ta ĩyo gũthondeka ĩngiuma ta mbeca cigana? Nĩ na capacity tondũ nĩ ofaga thaa ici ndĩna order ciene cipendete mũndũ abukaga njui tondũ gũthondeka ĩmwe kũraikara kahinda kaigana atĩa? Gũtiratĩki ihinda inene normally ndĩkaga thikũ 4 order ciu nĩ ciũkaga andũ ma processage no ndingĩhota gwĩka maũndũ mothe ũguo ndaiga he mũndũ wa kũ receive order wĩra-inĩ. Haya wĩna kambuni nginya ũkandĩka andũ? Ĩĩ njandĩkĩte andũ tũreceivaga nĩ he mũndũ ũkũ receivera order nĩ ũka haha nĩ akuga ũrĩa receivaga order hena ũngĩ wa gũtarĩ ũguo nĩ order nĩ wĩra wakwa no gũikara thĩ nda receive order ka verify macini ĩno ĩ tarĩu macini ĩrĩa cheapest tũthondekaga na 350 ya 352 ĩkinyagia 65 65 ĩyo ĩgũcoka ĩgwĩkĩrwo matumbĩ 352 na nĩkĩ kĩroka 352 matiuka 350 depending na tray iria ũrabanga nacio kũrĩa ĩ nĩ tray cirakua capacity 88 88 no ũngĩhũra 88 by kĩrĩa 6 ũguo ĩgũka 350. Oh, nĩ wega mũno. Halafu ũndũ ũngĩ apart from that arĩmi aingĩ makoretwo marĩ na kĩũria gĩkĩ ũngĩkaingĩra matumbĩ macini-inĩ yaku ĩyo nĩ research yakwa njĩkĩte rĩngĩ kwĩna arĩmi aingĩ njũĩ marerorera at least matumbĩ maku andũ maingĩ maigaga matray-inĩ incubator-inĩ apart from that nĩ hakoragwo na handũ hetagwo hacha ona matumbĩ maku matingĩtũrĩka me mothe ndũthi kũmaiga kũrĩa thĩ ũmenye harĩa ũrathaka na temperature na humidity wathũkia kĩndũ kĩmwe hatirĩ kĩndũ ũkuona watu waima harĩa ndũ hena macini igĩrĩ harĩa ima na macini ĩkoragwo ĩ hacha nĩ incubator. Yes, those are my own innovations. Ngiona haha ndaigĩra matumbĩ maingĩ matiraima koguo magĩrĩirwo nĩ gũtransfer handũ mataratani nĩ ndũkuona ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwambataga incubator kwamba ikare thikũ cigana? Ikara thikũ 18 thikũ 18 citigare thikũ 3 kana ngũkũ itumbĩ nĩ thikũ cigana? Thikũ nĩ 21 nona thikũ 3 itumbĩ rĩtagĩrĩirwo nĩ gũtani no rĩikara harĩa macini-inĩ nĩ rĩratani at the moment rĩratani gacui nĩ ũra interfere nako kagĩrĩirwo gũkorwo gaikarĩte settled wĩra wako gatua kuma nĩ kuma ta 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 kuma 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 kũrathũka nĩkĩo ũrona rĩrĩ ũhota gũkinywo na 99%. Haya nĩ ndamũgeithia mũno gwitũ nĩ rari na kũrĩ thĩna mũnene wa maĩ amba ũmũrie kana kũrĩ innovation ĩngĩkwo na kũrĩ njĩra angĩhota gũteithia gũcimba rũĩ tũteithĩke. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Christopher Warare mwena wa Maua kũrĩa kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Meru tondũ andũ magĩkorwo na kĩndũ ta thĩna wa maĩ rĩ ndĩrona we to he muthenya ndĩra flight Wajir flew on November I flew to Wajir kuona rari gutire flew wathire na ndege ndwathire na ndathire na mũraũ ena NGO ndutagĩra wĩra part time ĩtagwo CHEPS ĩyo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na makĩhe kĩrĩa nĩ ũrĩa monire na kĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo na thikĩhũthĩke kĩ mwena ũngĩ twathiĩte thĩna wa maĩ ona nĩeka wega nĩ kũgweta ũhoro wa maĩ thĩna wa maĩ kũrĩa gũtiakagwo cioro kũu gũtikoragwo na cioro andũ mathiaga kĩrĩa ingiuga flying toilets also ona the moment ma fly kwambia kura gĩko gĩothe bacteria ciothe cigũthiĩ maĩ-inĩ nĩkĩo mũiguaga kwĩna risk ya cholera Wajir rĩu kũrĩa gũtienjagwo cioro rĩu ndathire ngĩthondeka he bombo ndiũ kana nĩkũhota kuoneka haha bombo ĩyo ĩtagwo rope and washer pump bombo ĩyo ndĩhũthagĩra thitima ĩhũthagĩra nona taĩri ya ngari ũgũpunch tu ũkũhũthĩra punch upanji tumĩbira tũhiana ta tũosha the moment ũrahatũkĩria mũbai mũkwa ũkũhatũkĩra thĩinĩ wa bombo ũguo ũkĩhatũkĩria bombo ĩyo thĩinĩ ũguo ĩtahaga maĩ it doesn't depend na irima ũrĩa rĩigana na ĩkarehe maĩ igũrũ takũhũthĩra thitima kana kĩ nĩyo ĩteithagia rĩngĩ andũ akũrũ ũguo Ekũhihinya kĩ? Ndakũhihinya kĩndũ nona mũkwa ndikana nĩ kuoneka harĩa TV-inĩ no tũtarĩrie hihi nĩ tũkũgeria kũnyita bombo ĩyo yenjwo ũkahatũkia mĩbaibũ ĩgaikũrũka kinya kũrĩa tĩri-inĩ mũbaibũ ũcio ũgacoka ũkahatũkĩria kamũkwa thĩiniĩ kamũkwa kau ũgatachĩte na no taĩri ũgatachi ũgekĩra washer in between rĩu the moment ĩrakinya maĩ-inĩ ĩrataha maĩ ĩrascoop maĩ ĩkatindĩka no maĩ nĩ mascoop kuma thĩ rĩu ũkaitindĩkĩte maĩ macio moke maimĩte kinya gũkũ ĩtekũhũthĩra ona kĩ ndĩkũhũthĩra kĩndũ ĩkũhũthĩra hardware ĩkũhũthĩra moko maku na hinya waku Haya nĩ wega mũno Daniel kĩu nĩ kĩheo kĩega mũno kĩũria gĩakwa nĩ atĩ no nyende ũthondekere incubator yakwa no kũhoteke acio nĩ andũ arĩa maroria ciũria nĩ haya ĩwe Njoro mwanake ũcio na kĩheo gĩtarĩ ma gĩtarĩ na andũ aingĩ Ngai Ũngĩ atĩ nĩ kairĩtu kuma Kiambu na nĩ akwenda mũno. Keni tũrakenio gũkona ta kuma haha ũrĩ ona mũndũ. Njũgũna wakwa arĩ Njũgũna arĩ classmate yakwa Gathaitĩ, na nĩ ndĩrakena mũno, nĩ ndĩramũkenera mũno, kana nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio areka. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Njũgũna. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa Daniel Njũgũna. Ũyũ etagwo Karanja kuma Karaũ, niĩ njĩtagwo Ben kuma Zima, na ndanarĩithia ngũkũ. No nyende nĩ andũ arĩa marenda macini haya, na no nyende kũmenyana na Njũgũna. Andũ aingĩ nĩ arĩa marenda kũmenyana nawe, no tambe ũtũtarĩrie hanini na mĩario mĩkuhĩ, tondũ mathaa matiratwĩtĩkĩria ĩ, ũhoro wa biogas. Mũndũ angĩenda gwĩthondekera biogas ya mũciĩ angĩka atĩa? Biogas kwĩna ya mũrĩmi mũnini na ya mũrĩmi mũnene. Karĩa gakwa ndahũthĩrĩte nĩ ka mũrĩmi mũnini, nĩ kĩratathi ũguo, canvas, gathondeka kanyamũ simple, ona mũndũ wothe angĩhota gũthondeka mũciĩ. Angĩhota gũthondeka Eke mũciĩ. atĩa? Agũre kĩna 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 kĩna? Akũgũtha nĩ ngũmũgũrĩra materials ici cigũkorwo nĩ locally available materials ici ciria cirabatarĩka, na nĩ ngũhota gwĩka ũrĩa gũthondeka ũrĩa ndĩrenda. Haya, nĩ wega mũno. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa marenda namba yaku rĩ, tũtikũmĩheana rĩera-inĩ. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ, andũ aya othe rĩ, nĩ ngũkũnyitania nao, tondũ nĩ rĩngĩ mũno matũmĩte SMS makĩria makĩenda kũnyitanio nawe, na ti ũiru ndĩrakũiguĩra, na ti mũrũgamo atĩ kuga atĩ tikũheana namba ciaku rĩera-inĩ, nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Tũtikwenda ũhũrĩrwo thimũ nĩ imaramari ciũke cigũkore ciuge atĩ ĩhĩ Kamau kana hau tigma twata kũheana namba yake haha rĩera-inĩ, na nĩ tuonete mathĩna macio. Ũkaheana mũndũ rĩera namba yake rĩera-inĩ, acoka gũtuĩra nĩ arakoretwo nĩ mĩkora na aramwĩrire yanire namba yake inoro-inĩ. Nona rĩu mau nĩ mahĩtia tũangĩhota kũgitĩra, nĩkĩo na nĩ tũrahoya mwĩroreri o harĩa arĩ ndakanaigua ũru nĩkĩ kĩragiria tũheane namba. Haya. Yes, Njũgũna. Nĩ kwega mũno, Kamau. Nĩ ũkinyĩte handũ ha mass production ya indo ici ũrathondeka? Kĩndũ njigĩte mass production nĩkĩo na gĩ certify to na nĩga certify, ndingiuga ndĩna kĩrĩa ta rĩu incubator icio nĩcingĩrĩte market. Ta rĩu imwe cina Narok, Kiserian, Ngong, Kiambu, over close to 100 over. Icio nicio ciandĩkĩte andũ, na nake acio nĩngwenda no mũno ũrĩmona wĩra nĩ mokĩte gũkũ na nĩ mekũrĩtio ũguo, nĩ ũkũmona magũka haha ũmorie ũrĩa mekaga wĩra. Ndingĩhota gwĩka wĩra wothe nĩ wĩra wakwa nĩ kuona nyamũ ĩyo nĩ ya kũrĩa kwagĩrĩire. He mũndũ ũra receive order wĩra-inĩ witũ, he mũndũ ũrathiĩ rĩu gwĩka delivery. Na inyuothe mũrĩ o andũ ethĩ tawe thĩinĩ wa kambuni Othe ĩyo no yanyu? Andũ ethĩ hotete kũhe wĩra. Na rĩu tondũ ndĩrona haha wĩra nĩ ũkuona haha incubator nĩ iretio mũno rĩ, na CCTV camera andũ nĩ marenda ũkamathondekere rĩ, nĩkĩ ũrona ũgũbatara nĩgetha ũhote gũtacũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũhota kũruta indo ici kwa ũingĩ, tondũ demand nĩ gũkorwo igũrũ kwanja ũguo oka kwa Inooro TV, demand ĩgũkorwo igũrũ mũno? Kĩrĩa ndĩnakĩo thĩna nĩ kĩrĩa macini hũthagĩra rĩu, no andũ ũngĩthiĩ gwĩtia kĩndũ ũtarĩ nakĩo. Ta rĩu production yakwa ya macini nĩ take some days, no hũthagĩra, I have to use, so hũthagĩra tho nĩwona nĩ manual, but if there's rĩu mbinda yo by the njũkaga Gĩkomba. Funny enough, andũ manjũĩ Gĩkomba nĩ kũngĩra MDF ciakwa, mbaũ icio, ũkagatinĩrio nĩ measurements iria ndĩrenda. Rĩu ndatinĩrio ũrĩa ndĩrenda ĩ, like a day, o mũthenya ũmwe, wiki ndĩthira ita disposite kĩ macini. Ama ningĩ tũracihe backup ya rĩngĩ generator ũguo, na rĩu tũmenye rĩu twĩkĩre ũguo kũratuĩka red meat, andũ marageria kweherera red meat, maraingĩrĩra ngũkũ, na ngũkũ nĩcio ciendetwo no taũni. Ngũkũ andũ aingĩ matiũkaga kũrĩa nyama mũno. Ngũkũ, production ya ngũkũ ĩkĩ ĩ igũrũ. Tũngĩhota gwĩ satisfy in terms of food supply, tũmĩige wega, tũgũkorwo twĩ mbere. Haya, kĩũria gĩakwa kĩa mũico, kwĩna andũ maratũma SMS, andũ mathomeire maũndũ maya ma technology. So nĩ ndona professor ũmwe mũrata wakwa wetagwo Nderu, akoragwo kũrĩa JKUAT, na andũ angĩ onao mathomeire kũndũ ta JKUAT, makoiga ũrĩa mangĩenda kũnyitanĩra nawe wĩra-inĩ ta ũyũ ũraruta. No wende kũnyitanĩra na andũ angĩ kana wĩ sawa? Tũngĩtua kũnyitanĩra, ta rĩu he andũ ndanyitanĩire na mũgũndũ in terms ngĩambĩrĩria biogas. Rĩu ndingĩenda we get into conditions hena ũrĩa tũranyitanĩra wĩra, tondũ nĩ nyumĩte handũ hanene. Ũkona he rwĩmbo rũinagwo nĩ Jane Muthoni, rwĩmbo rũu rũrũ encourageaga nyumĩte handũ hanene ingĩgakinya haha. Biogas ici he handũ twathire tũkĩendia, like we made some close to 500,000. Rĩu ũka mũndũ akũhe ngiri 20, you are the source idea, nona someone is using, okay? You can never get into partnership wĩna mũndũ. Mũndũ angĩkuona ha? Okay, mũndũ angĩenda kũnyita, mostly ndiendaga kũhũthĩra social media. I'm not a fan of social media. Nĩkĩ hihi? Nĩ mũndũ ũkorwo e busy. Andũ arĩa twĩ busy kĩndũ hũthagĩra no WhatsApp. WhatsApp nĩkuo ũngĩnyita rĩngĩ mũno na namba yakwa. Na ndakwĩra indo ciakwa ciothe ciĩ he mũndũ processaga, he mũndũ ũhete wĩra nĩ magũka haha. Indo ciakwa ndingĩhota kũnyitanĩria maũndũ mothe tondũ hĩndĩ nduĩkaga ta rĩu busy ngakorwo ndĩrathondeka macini overnight. Ta rĩu hĩndĩ like na Sunday ndarĩ Naroko, athondekire macini one night from morning till the other day. Macini 190? Macini ĩmwe overnight yahũthĩra capacity ya matumbĩ 10,000. Ona ndũngĩhota gũtinda ũgĩcokia maũndũ marĩa me wĩra-inĩ waku. So hau nĩho thiaga nderegete andũ ndĩramenya aya nĩngũtrust na nĩmakũhe wĩra. Kijana ũyũ Kamau rĩ nĩ amakia. Niĩ ona ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa hena message makĩria ya 300 irenda namba yake ya thimũ. Njĩra tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka nacio. He mũndũ ũkũmwarĩria. Thaa nĩ ciakĩra ndĩcitihota kwĩta mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mathaa na nĩkĩo ũrĩa gũgwĩbangĩtwo na nĩtwakĩrĩkia na andũ nĩ makena mũno. No moke tũmone tondũ matirĩ na microphone koguo matingĩaria. No moke njamba njĩthĩ andũ makĩmuone na makĩmenye, ona no ũrũgame nĩgetha ona mũkĩrĩaga rwĩmbo haha. Ona nĩgetha ona mũkĩrĩe rwĩmbo. Njamba icio njĩthĩ nĩwe mũthiragia nacio. Aya rĩrĩ nĩngũma introduce. No ma introduce tondũ matirĩ na microphone matingĩaria. Karibuni. Ũyũ etagwo James Wanyoike, ũyũ nĩ ũreceivaga order ciakwa ciothe na gũprocess. No ũyũ rĩ in terms cia delivery ciothe kũndũ guothe kũra deliver okorwo nĩ njui andũ nĩ makũbuku njui nĩguo he namba ĩrĩa kana nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũconnect njui ciothe cia kienyeji na matumbĩ na kila kĩndũ. Ũyũ nĩ akũreceivaga process na payment ciothe nĩ ũreceivaga. Ũyũ ũguo nĩguo ka delivery ciothe etagwo Alex Kamau. Othe nĩ arata twana tumĩte onao hanene nĩ mandeithagĩrĩria na ũrĩa hĩndĩ ũragwa moka ũkũinua rĩngĩ aya nĩ tumĩte handũ hanene nao. Nĩ wangenia mũno tondũ wa rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njũgũna ũraikara ta mũndũ simple, ona mũndũ angĩciria, ona mũndũ angĩkwenda ũkĩtũkana kũu bara atakwĩ na ũrĩa wĩciragia. Ndiũĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũikara ũguo. Njamba ĩno nĩ yangenia mũno Kamau, na nĩ yakenia eroreri aingĩ mũno, na nĩ andũ aingĩ mũno matuĩka inspired kana mona atĩ nĩma ona rũrĩrĩ kũrĩ andũ mareciria. Kwĩna andũ mareciria ĩni. Na nĩ tũgũkũhoera maũndũ mega mũno ũtũũro-inĩ waku wa na thutha, na no tũrĩ gwĩta haha rĩngĩ kuona harĩa ũkinyũkĩtie na harĩa ũkinyĩte. No hĩndĩ ĩyo nĩ kĩmenyithio ũkarĩha ĩ. No nĩ tũkarĩha. Aya nĩ wega. Asante sana. Njoroge hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũrokanĩre rũciũ rũcinĩ thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Na ririkana tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ na makĩria ndereti ĩyo itũ ĩgiĩ ĩrĩa ima ya kĩũteti ya Judy Njomo na ĩno ya mũndũ gwĩtwo Daniel Njũgũna nĩ ĩgũcokerwo na ciahanda thaa 8 nginyagia thaa 10. Koguo thoma rĩngĩ, oya karamu ũthome rĩngĩ, na we wandĩka SMS ũkĩenda kũmenyana na Njũgũna rĩ, ngũtigĩrĩra nĩ mwanyitana. Nĩ SMS nyingĩ mũno iroria namba yake, nĩ ngũmũnyitania nake na nĩ njũĩ gũkũhũrĩra na mũkĩarie makĩria. Ngũtigana na rĩu mũndũ gwĩtwo Sis Karimi nĩgetha atũringithĩrie rũmwe tũkĩhinga. No mũrĩe rwĩmbo.